Nĩ Yo, yo. Yes, Matũharĩrĩirie kũhĩtũkĩra ũtongoria wa Ĩ nĩkĩ? Stacy, His Excellency Gavana Dr. Mutahi Kahiga na ũnyitanĩri wa itemi rĩa Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragwĩtĩra monanio ma thikũ 2, 24th na 25th. Okay, na mũthenya ũcio ũngĩ. Thukuru-inĩ wa Wambugu Agricultural Training Center, barabara-inĩ nene ya Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina kana Karatina gũthiĩ Nyĩrĩ. Ĩkoragwo haha mwena umĩte na Karatina ĩko on your left. Nĩ ũgekinyia ũke tũgakorwo na kambuni makĩria ma 120 iria igakorwo ciũkĩte kuonania indo tofauti tofauti. Ũka nĩgetha ũthome ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi digitali. Namba ya thimũ ũngĩenda ũhoro makĩria nĩ 0758 357 397. 0758 397 357 397. Na tũrĩ o hau rĩ, Hey. ndĩna ndũmĩrĩri. Ĩrĩkũ? Rero ngugeithie mũno mũno mũno. No. Nĩ mũhecimiwa Hey. Kuria Thogori Atũire kũ? kuma Kĩganjo ward, Gatũndũ South. Atũire kũ mũthuri ũcio? Tiĩta maka twacemania ũguo gũkũ mtandao-inĩ. Ah, amepotea sana. Anjĩra ngeithĩrie wa hianyũ. Ageithĩka mũno. Nĩ tua waine. Ĩtagwo mũhecimiwa Kuria Thogori. Umĩte kũrĩa Kĩganjo ward, Gatũndũ ga South. Na kĩgeithĩke mũno mena arĩa menao hau. Kũu nĩ kwa J. Oh, Jane. Kwa DJ, yes. Yes. Right. Na ũngĩenda rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩ kaũndũ kahũthũ. Ya thimũ yaku, andĩke SMS, wandĩke W, tũma kũrĩ 23175. He makinya ũgũikĩrio, waikĩrio makinya macio marũmĩrĩre nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku. W, tũma kũrĩ 23175. No twakũririkania atĩ tabarĩra ciothe cia Kameme Kayũ Kamĩngĩ na podcast ciothe nĩ gũcithikĩrĩria kana nĩ gũcikora harĩa ha Media Max Waves. Wona wakorwo ũkĩ download Media Max Waves thĩinĩ wa thimũ yaku, wakorwo ũkĩririkana kana wakorwo ũgĩthikĩrĩria podcast ciothe na tabarĩra ciothe cia Kameme Kau ka Mũingĩ. Sawa sawa. Sawa kabisa. Alright, tũracoka o rĩu na Reverend. Kameme Classifieds. Link 10 Ventures Limited, kambuni ya wendia wa mĩgũnda, nĩ ĩramwĩtĩra Company Open Day makĩrugũria Phase 11 Canaan Court, Ruiru East, Mwalimu Farm, Saturday tarĩki 25 July, nĩ kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. Andũ nĩ makaheo lunch for free, ona ningĩ free transport kuma wabici-inĩ ciao Ruiru Town, Greek House, 5th floor, thaa 4 cia rũcinĩ. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ kuma 850,000 na no ũrĩhe na installments kwa ihinda rĩa mĩeri 12. Broti ciĩna title deeds na ndũrarĩhio title transfer. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0790 830 805. Link 10 Ventures Limited, making your dream a reality. Kameme Classifieds. Na kaĩ Mwangi ũtathiragĩrwo nĩ airtime? Niĩ ndĩ na thiri. Haiya Mwangi, ndagũtigire ũkĩendia iria, wambĩrĩirie biacara ya ngũkũ rĩ? Niĩ ndĩ na thiri. Daddy, wagũra nginya shopping ya mweri ũyũ ũngĩ? Niĩ ndĩ Na ndũgĩtwĩre thiri ĩno nĩ ĩrĩkũ. Thiri nĩ sare. Rĩu wĩna I&M Bank ndũrarĩhio gũtũma mbia kuma bengi nginya M-Pesa na Airtel Money, yani zero. So o ũrĩa ndĩrahonokia marĩhi ma gũtũma mbeca, noguo ndĩna mbeca cia maũndũ mangĩ. Download OTG app na ũhingũre account. I&M Bank no ĩrathiĩ na mbere gũgũkinya taũni ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Andũ a Kitengela, Ngong, Homa Bay, Migori, Wote, Kitui, Nyahururu, Kamakis na Utawala, rĩu honge njerũ cia I&M Bank nĩ hingũre. I&M Bank ĩ mwena witũ. I&M Bank ĩramatagwo nĩ bengi nene ya bũrũri. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5, St Bridget Hospital Kiambu ĩkoretwo ĩgĩgũtungata we na arĩa wendete na ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũrĩ arĩa othe tũrigitaga, tũkamwĩra thank you nĩ gũtwĩhoka. Mwĩhoko wanyu harĩ ithuĩ nĩguo tũmĩte tũkũre na njĩra nene. Na kũrĩ arĩa manyitanagĩra na ithuĩ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyũkania na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Tũrĩ na gĩkeno tũgĩkũrehera motungata merũ ta oncology, neonatal intensive care, ENT services, the Center for Child Development and Disability, nephrology services na echocardiography. Arĩ njĩra ya gũkũngũĩra 5th anniversary, tũrakũhe free general consultation ũtungata-inĩ wa outpatient na 10% off ya maternity, laboratory, CT scan na physiotherapy o nginya mũthia wa July. Na to ũguo, mũtumia o wothe wekinyirie thĩinĩ wa pregnancy fare ĩrĩa ĩrĩga mũgwanja ao magĩe na free delivery. Tũcerere St Bridget Kiambu ũmũthĩ. St Bridget Hospital Kiambu, celebrating 5 years of excellence in healthcare. No nginya ngĩgũcokeria kĩbungo kĩmwe. Na kĩu kwanza kĩa mbere na chorus. Kĩu nĩkĩo mũno. Ah, nice. Aha. Anjĩ no ũkenia mũno na waigua ũru wakora rũthirĩte. Rĩu rĩ. Ũnjokerie kĩbungo kĩmwe tu. O kĩmwe tu. O kĩmwe tu. Yes. Tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ mũraihũririo na roho? Ndũngĩtwarana na mũndũ wĩna maguta wage wage kũiyũrio na roho. Ndũngĩtwarana na mũndũ ũrutaga wĩra wa Ngai wage kũgaĩrwo kanyamũ kanini. Nĩguo. Yes. Nĩ ũmũthĩ nĩ ndetĩkia mwĩna itata rĩa maguta. Amen. Na nĩ mũihũrĩtwo na roho wa Ngai. Na bado. Tondũ ũrĩa ngwendaga wa ihenyo witũ. Nĩguo gwekĩka. Tondũ ũmũthĩ ndĩiga atĩrĩrĩ, marũa mothe mandĩkirwo nĩ thũ rĩ, tũramatambũrũkia, twĩre Jehova amathome. Koguo niĩ na maguta mũini twanyitanĩra hamwe Haha kwa haha. na kameme yothe. Oh, yes. Twaiga marũa mothe ũmũthĩ Jehova nĩ aramathoma. Amen. All right, So karibu thank you sana. so much. Yes. Nĩ gũkorwo mwĩ roho-inĩ wa Ngai na ti itherũ ũthamaki wa Ngai wĩ kameme-inĩ. Amen. Amen. Karibu sana mbogeithie mũthikĩrĩria na ũgĩtwĩre kana nĩ ũragĩtungata. Aha. Niĩ no ndĩratungata ndĩ harĩa Shilo Mountain of Prayers Ngomongo na ndĩ mũhonoku mũthikĩrĩria wakwa. Jesu nĩ mwathani. Ngamũgeithia mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Jesu amũrathime. Amen. Amen. Aha. Karibu sana. Rĩrĩa kwenda ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũnengerie kiugo na ũgĩtũtigĩre nginya kĩrathimo. Nĩguo. Yes. Ũguo nĩguo ngwĩka na mũthikĩrĩria wakwa handũ hothe ũrĩ ndenda tũthome nawe thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ 19 nĩ Second Kings 19 tũgũthoma kamũhari ga 14 na kamũhari ga 16 nake Ngai wa matu-inĩ arathime kiugo gĩake. Nĩ athamaki wa kerĩ 19 mũhari wa 14 nginya 16 tondũ nĩ tũkwenda kũhoya ta Ezekieli marũa marĩa twandĩkĩirwo ma kũninwo Jehova Ngai amathome acokerie thũ citũ handũ ha ithuĩ twarie in Jesus mighty name. Amen. Maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki Hezekia akĩoya marũa macio kuma harĩ njama icio. Kururĩra hau mũthikĩrĩria wakwa, akĩoya marũa macio kuma harĩ anjama acio na akĩmathoma, agĩcoka agĩthiĩ hekarũ-inĩ ya mwathani agĩtambũrũkia marũa macio kuo. Aha. Akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, mwathani mwene hinya wothe, o we Ngai wa Isiraeli, o we ũikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, we wiki nowe Ngai. Reke nyambe nginya hau mũthikĩrĩria wakwa, tũcoke mũhari wa 14. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Hezekia nĩandĩkĩirwo marũa moru mũno, na marũa mandĩkĩtwo irumi ciarĩ njũru mũno nĩ andũ megwĩtwo Asiria. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Hezekia athomire marũa macio akĩigua ũru mũno ngoro, akiuga atĩrĩrĩ, marũa maya rĩ ndikũmacokeria Asiria arĩ o thũ ciakwa, ngũmoya ndĩmatware hekarũ-inĩ ya mwathani ndĩmatambũrũkie ho mwathani amathome. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩirwo marũa, na ndikwaria ũhoro wa marũa marĩa mandĩkagwo karatathi-inĩ, nĩ ngwenda kwaria marũa ma ciugo iria mũndũ eragwo, ciugo cia kũrumwo, ciugo cia kwĩrwo gũtirĩ ũndũ ũhana, ciugo cia kwĩrwo we gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ, ciugo cia kwĩrwo atĩ mũrimũ ũcio warwarire nĩ ũgakũraga, marũa ma kwĩrwo ciana ciaku citigatherema, marũa ma kwĩrwo we gũtirĩ kĩndũ ũkagĩa gũkũ thĩ ĩno, marũa ma kwĩrwo atĩ atĩ we nĩ ũgakua nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũndũ aragĩrio ma kĩrumi. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Hezekia athomire marũa macio akĩmoya akĩmatwara hekarũ-inĩ ya mwathani, agĩtambũrũkia marũa macio akĩra mwathani, we Ngai wakwa, ta rora ũrĩa thũ ciakwa cinyandĩkĩire marũa na makandĩka ciugo cia kũnuma makĩnumithanagia na Ngai wa Isiraeli. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa ũranjigua, nĩ njũĩ nĩ wũiguĩte, matũ maku nĩ maiguĩte, ngoro yaku nĩ ĩrathĩnĩka, nĩ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa rĩrĩ, he maũndũ marĩirio ciana ciaku, he maũndũ marĩirio mũtũrĩre-inĩ waku, ũkĩrwo ndũkahikania, ũkĩrwo ndũkahika, ũkĩrwo no thũkũme atĩa, mbeca citigagũteithia. Macio nĩmo marũa marĩa ndĩrenda tũnengere mwathani, twĩre mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ, marũa maya nĩ ndĩmathomete, no Ngai wa Isiraeli ũrĩa Hezekia Ndatambũrũkia marũa maya hekarũ-inĩ yaku, na njuge atĩrĩrĩ, we Ngai wa matu-inĩ, thoma marũa maya. Na kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, aha, mwari wa 15, o we wiki nowe Ngai, we nĩwe wathaga mothamaki mothe ma thĩ, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Ezekia agĩthiĩ na mbere kũhoya e hekarũ-inĩ ya Ngai, atambũrũkĩtie marũa marĩa andĩkĩirwo ma ũru e mbere ya Ngai. Naguo mũhari wa 16 kuga atĩrĩrĩ, rĩu Mwathani tega matũ ũigue, hingũra maitho ũbare maũndũ marĩa matũkorire. Akĩra Mwathani Hezekia, hingũra maitho wone. Ũguo nĩ kuga atĩa? Akĩra Mwathani, rora marũa maya nyandĩkĩirwo, rora ciugo iria njĩrĩtwo, hingũra maitho na ũtege matũ maku. Nĩ tondũ Mwathani angĩtega matũ, ciugo iria mũndũ akoragwo arĩirio cia kĩrumi, nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩirwo marũa moru mũno agatwarwo igoti-inĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩirwo marũa moru mũno akerwo mũrimũ ũcio naguo ndarĩikara mũno atakuĩte, nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩirwo marũa ma gũtahwo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ mũthikĩrĩria wakwa, gũtũ kwa Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ gũgũtegagĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Mwathani akĩhingũra maitho agĩbara. Ũũ nĩ kuga atĩa? Ngai no nginya abare, Ngai no nginya arore marũa marĩa wandĩkĩirwo. Na mĩaraho ya ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngũhoya Ngai wa matu-inĩ ndakareke ũconoke. Marũa macio wandĩkĩirwo rĩ, Ngai witũ angĩmathoma rĩ, we nĩwe ũkoragwo na anja. Nĩ ngwenda gũkwarĩria we wandĩkĩirwo marũa ma gũbutwo wĩra, we wandĩkĩirwo marũa ma gũthamio harĩa ũikaraga, we wĩrĩtwo nduka-inĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere kwendia, marakwĩra vacate. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai waiguaga, nĩ kũrĩ mũndũ ũrerwo atĩrĩrĩ, either mabũrũri ma nanja gũtirĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩria gũikara bũrũri ũcio, nĩ tondũ kwĩna marũa ma kũdipotwo, kwĩna marũa mandĩkĩtwo moru mũno. No nĩ ngũthaitha Ngai wa matu-inĩ, Mwathani athome marũa macio. We ũrathikĩrĩria, tiga kũmaka rĩngĩ. Marũa maitũ rĩ, tũmarehete gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme o ithaa rĩrĩ rĩa rwĩga rwa irio cia kĩroho. Twĩre Mwathani atĩrĩrĩ, arothoma marũa maitũ, nĩ atige kũreka kuona thũ citũ cigĩtũherithia. Ngai witũ arũgame na ithuĩ na athikĩrĩrie kĩrĩro gitũ. Ngĩrĩkĩrĩria, maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, aha, thikĩrĩria mĩario ya aha, thikĩrĩria mĩario yothe ĩrĩa yarĩtio, aha, nĩ Senikerebu arĩtie agĩkũruma we Ngai ũrĩ muoyo. Haleluya! Hezekia akĩmenya ũru ũyũ andĩkĩirwo ti wakwa, ũyũ nĩ wa Ngai. Akĩra Ngai, we nĩ warumĩtwo, we Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ũũ nĩ kuga atĩa? Hezekia akĩeheria mbara kũrĩ we, agĩcinengera Ngai. Ũmũthĩ nĩ ngwenda ngwarĩrie mũthikĩrĩria wakwa, ngwĩre riboti yothe yũkĩte, riboti ĩyo ti yaku, riboti ya ũru ĩyo ti yaku. Marũa macio twamanengera Mwathani amathome. Mũthikĩrĩria wakwa, we mũtungatĩri ũranjigua, we wĩ hau mũthuri ũranjigua, ũraigua hena ũndũ ũkwandĩkĩte, he marũa wandĩkĩirwo, he message yaingĩrire thimũ-inĩ yaku, no mĩthomaga ũkaigua ruo. Rĩu message ĩyo ndũkamĩthome rĩngĩ, mĩnengere Mwathani amĩthome, na nĩ ũkuona Ngai agĩkũrũĩrĩra. Nĩ ngũhoya ũmũthĩ marũa maitũ mathomwo nĩ Jehova Ngai, Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũcio warũĩrĩire Hezekia arokũrũĩrĩra mĩaraho ya ũmũthĩ. Rekei tũhoe na twĩtĩkie Ngai atĩ marũa maitũ nĩ megũthomwo nĩ Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ. Rekei tũhoe. We Ngai wa kĩrĩkanĩro, mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ twanyiha mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitĩte riboti njũru, nĩ kũrĩ mũndũ mwaka ũyũ wothe, Ngai wa matu-inĩ, andĩkĩirwo message, na message ĩno Ngai nĩ mũturaga mũno. Message ĩno nĩ ĩtũmĩte mene. Ndagũthaitha Ngai, marũa maya ndamatambũrũkia mbere yaku Ngai, ndamatambũrũkia niĩ ndungata yaku Jehova, tondũ mũndũ ũyũ nĩ akoretwo akĩmena, mũndũ ũyũ nĩ araigua biũ mbara nĩ ĩmũrũrĩire mũno. Ndagũthaitha Jehova, rĩu marũa maya woyo ũthome, ũmwĩke ta ũrĩa wekire Hezekia hĩndĩ ĩrĩa atambũrũkirie marũa mbere yaku, mbere ya hekarũ yaku Jehova, ũkĩmũrũĩrĩra. Rũĩrĩra mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ na mwana ũyũ, maũndũ mao maroagĩra. Tũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na gwĩtĩkia ithuothe na tuge amen. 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 Thank you, thank you so so much. Amen. Twakena mũno nĩ kiugo kĩu. Marĩa mothe twĩrĩtwo kana maugaga tũtingĩhota, tũtigakinyanĩra kana tũtingĩhota. Nĩ macoke. Nĩguo. Macoke marĩ mo mothe. Marũa macio twamanengera Mwathani. Oh, yes. Tiga kũmaka rĩngĩ. Amen. All right. Hallelujah. Thank you. Mathaa maitũ nĩ marĩkia gũthira. Ngwenda ũtũhe namba ya thimũ harĩa mũndũ angĩenda gũkũkinyĩra nĩ ũndũ wa ũtungata angĩkũnyita nayo. Amen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 714 272, 0721 714 272. Reverend Beth Wachege, Shiloh Mountain of Prayers. Shalom, shalom. Thank you so much. Nĩ thaa 8. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank, tũkĩaria ciĩgiĩ.